Njama ĩno ya ũici ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ arũme anana arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 24 na mĩaka 23. Arũme aya makoretwo makĩrutĩra wĩra kaunti-inĩ cia Nakuru na Trans Nzoia, na nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩamunyi kaunti-inĩ ya Nakuru nĩyo gĩtumĩro kĩa ũici ũyũ. Isaac Kipkemoi, Gideon Rono, Maxwell Refotho, Gideon Kirui, Moses Rono, Collins Kipyegon na Edwin Cheruyot mahovanĩirwo nĩ maabithaa ũgacerwo itũũra-inĩ rĩa Kĩamunyi rĩrĩ mũtongoria wao Peter Gĩtahi anyitĩirwo taũni-inĩ ya Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia thutha wa mũtego wa DCI ũrĩa marambĩirwo kwa ihinda kũmanyitũkia. Batoni ĩno ĩranyitirwo na indo kĩhĩri iria nĩ hamwe na macini 14 cia kwandĩkithia raini cia Safaricom, thimũ cia moko 40, macini 6 mũthemba wa laptop, macini 7 cia network, raini kĩhĩri cia thimũ, makĩria ma fomu 1000 cia raini njerũ, kandi 200 cia ATM kuma bengi itiganĩte hamwe na ngirimiti cia kũgũra ngari. Ekũĩrwo acio makoretwo makĩandĩkithia raini njerũ cia Safaricom na thutha ũcio kũihũthĩra gũkomba mbeca kuma FULIZA iria makoretwo magĩkomba mahinda kwa mahinda na makinyanĩria mũigana wa mbeca iria matanyĩte gũkomba harĩ o raini makamĩte. Anana acio mambĩirwo mũtego thutha wa arũgamĩrĩri a FULIZA kũrigithio nĩ namba nene ya akombi makĩria ya ũrĩa makombithagia, na thutha ũcio akombi makarega kũrĩha na raini ikahorio. Namba ĩno ya akombi yongererekire o rĩmwe Januari-inĩ ya mwaka mũhĩtũku. Kũringana na maabithaa DCI, raini 123 cia thimũ nĩ ciandĩkithirio Januari ya mwaka mũhĩtũku na ikĩambĩrĩria gũkomba mbeca cia FULIZA, na thutha ũcio igĩcoka ikĩhorio kaimana na mbeca cia FULIZA ikinyua kagera. Maabithaa DCI akũhĩtana na ũici wa bengi mahithũrĩtie atĩ mũcori wa njama ĩno Peter Gĩtahi nĩ athogire mũtambo wa rũhonge rwa ũheani wa ibandĩ ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ na akĩambĩrĩria kwandĩkithia ibandĩ cia maheni iria ikoretwo ikĩhũthĩka kwandĩkithia raini cia mathara. Kĩbandĩ kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩandĩkithia raini 5 cia Safaricom na gũkomba mbeca kuma FULIZA. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe, Ekũĩrwo aya megwatĩire ũtonga mũnene kũrĩa maabithaa DCI mahithũkĩtie imwe cia indo iria Ekũĩrwo aya magũrĩte na mbeca cia ũici. Gatagatĩ ka indo iria megwatĩire nĩ ngari 4 na nduthi 2. Ekũĩrwo aya marahũngwo mahũri, ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere.